Gatagati ka Wanyeki na mũrũ wa nyina ũtonga wa ciringi milioni 50 wĩ kũrĩa Gĩtothua Rũirũ na nĩ indo cia gũtigĩrwo magĩka mathabu makĩona ũndũ ũrĩa mwega gwĩka nĩ kwamba kuohithia ũyũ ũmwe nĩgetha matigwo na indo cia kagũthiaga atia Kamau tũmbĩtwo ũndũ tofauti tũmbĩtwo ũguo Njoroge tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe he andũ meta macia mũthemba ũcio andũ matarĩ nĩ tũthiĩ harĩa rũgongo nĩ ũndũ wa mathaa mũrata waku Raila Odinga wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ kĩeka rĩu arĩ kũrĩa West Africa West Africa nĩ mabũrũri ta marĩkũ kwĩ Senegal kwĩ Liberia nĩ mabũrũri maingĩ mũno nginya West Africa Burkina Faso nogera mabũrũri mamwe makoragwo ECOWAS rĩu aranyua cai West Africa tondũ rĩu nakuo nĩkuo campaign ĩcacĩire mũno ya gĩtĩ gĩkĩ aretha kĩa gũkorwo arĩ mũtongoria wa Commission ya Africa rĩu Raila Odinga areka campaign ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa West Africa ira nĩ aracemanirie na mũtongoria wa bũrũri wa Senegal wĩtagwo Bassirou Diomaye Faye ũcio nĩ president ũrĩa wĩrĩga gũthurwo wa bũrũri wa Senegal tũria kĩũria gĩkĩ kĩrorio The Standard nĩ ũndũ wa mathaa niĩ tũgũkorwo na governor wa Nyĩrĩ Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga twarĩkia kũmũramũra magathĩti na nĩtũgũkorwo na Jenny Kĩrũthi tũkĩrora ũhoro wa njũragano cia wendo iria ithiĩte na mbere na kuongerereka no kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩroria nĩ atĩ kana hihi kũrĩa Raila anyitagwo mbaru nĩ gũkũhota kũnyihĩria Ruto ũhiũhu ũrĩa wĩkwo wa kĩũteti Mount Kenya tondũ kũrĩa Mount Kenya kwĩna ũrugarĩ nĩ kĩũria kĩega ira President Ruto ekũgana Raila araugire Raila no amũteithĩtie Meri nĩ gũtoberera atobagĩrĩra Meri no nĩ gũthiĩ rathiaga Raila no ramenyitĩrĩire nĩ aramũcokeria ngatho mũno na kauga twana ruta ira na Raila ndanamũteithia na nĩ aranjokeria guoko na andũ akũ maramwĩrire karibu sana na maramwĩra heke ũndũ maramwĩraga apar nĩ kuga 10 Gĩkũyũ ekai mathabu manyu wega ya Mombi nyumba itũ good morning good morning nĩ ngĩmwĩra mwĩke mathabu manyu wega na mũtigeke mathabu manyu na emotions na tũtingĩmwĩra kũrĩa mũgũthiĩ na mũtigeke mathabu manyu na marakara kana gĩkeno kĩingĩ emotions nĩ njũru na mũtigekĩra maũndũ ngoro-inĩ siasa cigwo haha mahũri-inĩ wahihia rĩ ikauma nĩ ũngĩeciririe thutha ya gĩthurano gĩa 2022 na nĩ mĩaka 2 na nuthu mĩthiru atĩ Ruto no athiĩ kwa Raila amũkĩrwo ũguo na athiĩ Mount Kenya kũreme ĩra Morgan wa Banga nĩ agũtũmĩra video ndarĩtie ndeto icio atĩ Raila na Ruto no makanyitana na manyitana rĩ mũkarora nako video icio cio ndakwĩra atĩrĩrĩ 2 years ago nĩ ũngĩeciririe atĩrĩrĩ atĩ Ruto no athiĩ Nyanza amũkĩrwo na ndũhiũ na oke Mount Kenya kwage ndũhiũ 2 years ago Njoroge tũthomere mohoro twĩke kĩ wanjĩra twĩke kĩ mwĩke mathabu manyu ma kĩũteti mũtarĩ na emotions mũtarĩ na marakara kana gĩkeno kĩingĩ mweheri emotions mũgĩka mathabu ma kĩũteti Kenya mbe thome mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ mwĩrori harĩa hothe ratwamũkĩra good morning Nwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Akenya rĩu marĩrĩhaga ciringi 1000 gũcenjia mahĩtia certificate-inĩ cia gũciarwo na iria cia ikuũ na oho kũrĩha ciringi 500 kwandĩkithia gĩkuũ kana gũciarwo kwa mwana macereirwo na nĩ thutha wa thirikari gũcabithia marĩhi macio merũ na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Kamau wa Mwangi aratarĩria hau kabere Mũkenya ararĩhaga ciringi 50 gwĩka mogarũrũku maratathi-inĩ macio na ciringi 150 kwandĩkithia gũciarwo kwa mwana kana gĩkuũ rĩrĩa acererwo Harĩ mogarũrũku marĩa matigire macabithio nĩ Profesa Kithure Kindiki arĩ minista wa ũgitĩri marĩhi macio marĩa mambĩte magacabithio tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2023 na kũrũgamio nĩ igoti rĩu nĩ marĩkĩtie gũcabithio thutha wa kũgererio mũtaratara wa kwerwo mawoni kuma kũrĩ mũingĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri mũhĩtũku nĩguo Mũkenya gwatire certificate ya gũciarwo kwa mwana kana ya gĩkuũ kĩa mwendwa wao
arendagwo kuria ciringi 200 kuma ciringi 50 cia hau kabere. Riri narĩo acererwo kwandĩkithio ũmwe wa maũndũ macio akarĩha ciringi 500. Mũkenya ũrĩa ũrĩte agemwe ya certificate ici arĩbataragwo kũrĩha ciringi 1000 nĩguo kũheo certificate njerũ, arĩ nĩ ciringi 910 makĩria gũkĩringithanio na ciringi 90 cia hau kabere. To ũguo tu, angĩkorwo certificate nĩ yagĩire mahĩtia kĩandĩkithio, ũrĩendagwo nĩ thirikari kũrĩha ciringi 1000 gũcenjerio ũkĩringithania na ciringi 130 cia hau kabere. Wĩyandĩkithia wa maratathi maya merĩ wa Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri ũrĩendaga Kenya acio kũrĩha $150 cia Amerika, iria nĩ makĩria wa ciringi 19,000 kwa ihinda rĩrĩ. Harĩ mogarũrũku mangĩ marĩa macabithirio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki hĩndĩ ĩyo, Mũkenya kwenda gũtuithania kana mũhũri wa mwandĩkithia wa certificate ĩyo kana nĩ woma arĩbataranagia kũrĩha ciringi 500. Motungata macio makĩenda maovarothi marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩha $100 cia Amerika gũtuithania ũndũ ũcio. Marĩhi maya makinyanĩirio thutha wa marĩa maambatĩirio marĩ ma kwĩgwatĩra passport cia gũthiĩ na nja wa bũrũri, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũthugunda njĩra cia kwĩyethera kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Nĩ wega mũno Kamau wa Mwangi. President William Ruto akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩkũhe mweke mũtongoria o wothe ũratuhuka mĩario ya kwahũrania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Akĩaria mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Kondele kaunti-inĩ ya Gĩthumo, President ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru kana ũnyitĩtwo nĩ kĩhĩri kĩa mũingĩ wa aikari a Gĩthumo nĩ atũgĩrĩtie aikari na atongoria a Nyanza nĩ kũnyita mbaru thirikari yake, na akĩmoria meyandĩkithie mũbango-inĩ wa SHA kũrĩa ateteire mũrutĩre wa wĩra wa thirikari yake. Wakarura mwari wa Nyũtũ nĩ warĩ na ũhoro ũcio makĩria. Miaraho ya muthenya wa keri, President William Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ makiri ma aikari a Gĩthumo mwena wa Kondele. Areme yumĩrĩtie mĩkĩra-inĩ ya barabara hũgũrũ-inĩ cia mũciĩ wa Gĩthumo kũnyita ũgeni President William Ruto. Icera rĩrĩ rĩa President na gũkũngũĩrwo gũkũ gũgĩũka ciumia 2 tu thutha wake kwaga kuonio wendo ta ũyũ rĩrĩ erĩga igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Embu, kũrĩa aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo mararĩtie wendo wao kũrĩ we thutha wa nditimũrano yake na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. President arĩ Kondele aiguĩkĩte gũikia mĩario terĩa Gachagua acukagĩrwo nayo ya kũgayania bũrũri na itarũ. President akiuga ndekwĩrorera obitha o wothe wa thirikari yake akigayũkania bũrũri. Si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. President akioya mweke ũcio kũria aikari a Gĩthumo meyandĩkithie na mũbango wa SHA, kũrĩ ningĩ atũgĩrĩte na gwĩtĩkĩra atongoria ao marutithanie wĩra na thirikari yake. Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. President ũrĩa ũhingũrĩte kĩgamano kĩa wĩigithia mwena ũcio wa Gĩthumo oho nĩ ateteire wĩra wa thirikari yake, akiuga nĩ arahingia ciĩranĩro ciayo thengia ya gũikio kabirũ nĩ kanitha. Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2,400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwari wa Nyũtũ.
na nwega muno wakarura mwari wanyu tundu wa riboti iyo yaku kuratindire afitha a borithi thoko-ini ya Kangemi makigeria kuhoreria arurungani aria marabangite mururungano barabara-ini ya Waiyaki makienda thirikari irikie ndaraca ya Kangemi iria kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe ikoretwo irugamite thutha wa mwaka ucio kwambiriria mwaka ucio urathirire. Mururungano ucio ndunahandika thutha wa mwandiki mukaru wa barabara kwandikira aikari acio na uriohetwo kandarathi ya waki wa barabara iyo ni agucokereria kiumia giukite. Mwarithia thirikari itikire kuhingia kiraniro kiu amwitiria mbere kwirwo waki ni uguthie na mbere. Ni maabitha borithi aria mambite hema kona ciothe cia thoko ya Kangemi thutha wa aikari kuga ciigana ni ciigana na nimegotabania mugomo ni uria magiyikite ni wagi wa ndaraca ya gukirira undu uria ukoretwo ugicungiriria amwe ao makirira iria iho thegia wo wati uria makurire maitho andu ingi ginya magatweka cionje even as we stand ha hena mutumia mwana wake ginya tha icere Kenyatta mieri 3 oguo ni kuga atiriri ithu tutire na thina ithu turenda tu matuthondekere andu anana makwirire haria koguo ni ngwenda kumwira ona ni haria angi matukire disability magwirio haria ndaca-ini iria ona mendagiria haha thoko mamu wendagiria haha thoko yake mwana kiagwire hau na nikinikire spinal cord giteurete nyumba koguo ndecena ri ni costete nginya na economy ya mwana uyu na mwana uyu guthuka. Kangemi is a fresh product market. Mambo mengi natoka kule Western wapi Rift zote zinaletwa Kangemi first stop kabla zienda Marikiti. We are limiting the economic viability of our Kangemi market. No mugomo ucio nduhanikite thutha wa mwandiki mukaru wa barabara kuga uria uhetwo kandarathi iyo agacokereria kiumia giukite tariki 2. Kwa miaka 8 hii project ilianza 2016 ilikuwa iishe tarehe 3 mwezi wa 8 2020. Leo tuko tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Hata hakuna dalili. Hii project inaanzia pale Nairobi School inafika pale Rironi 25.3 kilometers. Na unaona hii project inafaa ikuwe na 22 bridges. Hakuna ambayo imetengenezwa. Date 2 sitafika tu. Agoro totikona gari cihaha jikiajia wira ona totikera borithi. Oho ni makomithetie thirikari ni kumatumira maabitha borithi thegia wa kuga mabangite mugomo wa thayo kuheana makaya mao ni thina uria makurire maitho. Tarua mothe twakora tuingiirwo thigari ginya na kuria turauma mucii ogakora thigari ci hau na tukoria thina witu niki tondu nao no marathinika ni bare no mokona ginya wici no ongererekete maundu maingi magekika moru. The next thing I wish to ask the government, hii mambo ya kutenga bila kutekeleza majukumu ambayo wamepatia wananchi ikome, kwa sababu we are paying our taxes and we wish these taxes to be put in use. Thutha wa mwandiki mukaru wa barabara Joseph Bogwa kwera ikaria ya uriohetwo kandarathi ya waki wa ndaraca ino ndumwe na barabara ni akorwo agicokereria tariki 2 kiumia giukite riu ikaria ya merite thirikari irugame na kiraniro kiu agitigakorwo ni kiraniro gitakahinga. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangemi mucii munene wa Nairobi gitagwo Jenga Wambui. Ni wega muno Jenga wa Wambui ni undu wa riboti iyo yaku na rureke twambatikire rohani tugicokeria ni gukumenya kanitha cia kiroho irerire president atigane na ciraniro ingi riu ambe ahingie maria eranire hindi ya campaign icio tugicokeria na cireke twambatikire. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere wikarania na ithui tigana na ciraniro ingi riu abo hingie iria weranire hindi ya campaign. Iyo ni ndumiriri ya ngwataniro ya makanitha ma kiroho guku bururi-ini kuri President William Ruto iguru ri uguo atungatiria ni moritie thirikari gwikirira motungata ma muthingi kuri muingi ta ugima wa mwiri githomo na kugoithia thogora wa muturire. Gitonga Wambui ni mwandiki wa mohoro na ni horo cio makiria. Ahunjia a ngwataniro ya makanitha ma kiroho moritie President William Ruto atigane na ciraniro ingi riu ambe ahinge iria eranire kuona miaka 2 thutha ucio ciraniro nyingi ituire irio mandiko. Avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects and those areas
that are closer to the hearts of Kenyans. Kumana na thogora wa iguru wa muturire na kuongerereka kwa magoti maria thirikari igathekeire muingi, atungatĩri aya moretie President Ruto ahuthirie a Kenya muturire, kuona kiraniro giki nikio giatumire aingire ngoro-ini gatagati cia Kenya makimuona ta muhonokio uria wokaga kumakura thina-ini. Mr. President, Kenyans are hurting economically. We call upon your government to act swiftly to address these challenges and provide the much needed relief to citizens. Iguru wagu atungatĩri aya nĩ moretie thirikari kurugamia micemanio o yothe ya kiuteti, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũreyũmba ta ũrĩa ũreyumĩrire igongona rĩa aini kaunti-inĩ ya Murang'a. Is it possible for all political rallies and early campaigns to be stopped at this time to avoid what we saw in Murang'a? Ona gũtuĩka maugĩte matibatie gũkuithio mũtharaba wa thirikari ya Kenya Kwanza kumana na itemi rĩrĩa kanitha wanyitire hĩndĩ ya kambeini, oho ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩrĩ na thĩna na ateti kũrehe mbeca makanitha-inĩ, wa bata nĩ njĩra iria mbeca ici iroka nayo. The question is not giving, it's how and why. Let us give to God. Let us ask our politicians to do that quietly, kindly, and motivated with a desire to glorify God. Kumbwa na ihenya gwa kamĩtĩ ya IEBC, kũgacĩrithio gwa gĩthomo bũrũri-inĩ, kwagĩrithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makĩria mũbango-inĩ wa SHA, kũnina ciĩko cia njũragano no hagũkuo ũgitĩri bũrũri-inĩ, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kanitha ĩrenda thirikari ĩkururĩre na ĩmekĩrĩre wathani-inĩ wayo, gũkũ makĩũria a Kenya kũhoera president. We're going to pray. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thank you so much for Nega muno Gĩtonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ maya ma thinacara, mohoro mangĩ kuma mũkĩrwo nĩ cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Karibu sana angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya internet na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tabarĩra rũcinĩ gũkagĩra thaa thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 na tukoragwo na Kamau wa Kang'ethe. Mũndũ ũgwĩtwo Rens wa Arsenal gaithĩka mũno, ndũrĩ wa Arsenal Rens wa Kutis gaithĩka mũno, Joe Modi agaithĩka, Kefa Mũini wĩ kũrĩa Gatũndũ, Mwalimu Ticha wĩ kũrĩa Rĩabai na gaithĩke mũno, Karũri wa Faragu wĩ harĩa Kariara gaithĩka mũno mũno, ũranjĩra mũna jeshi ya Kariara, MC Gacuhĩ Between gaithĩka mũno, Nicholas Ng'ang'a kana Nick kuma wathia ni Sabasaba gaithĩka mũno, na Sabasaba of course ndũngĩ yako gaithire Chelsea wa Sabasaba na mũrũgĩtwo Martin Karogo wa Kagwathi. Gerard Kasmati Mwiki gaithĩka mũno, ũranjĩra ũgaithĩrio Mr. Murage wa Wonderful Hotel kũrĩa Mwiki na ũraiga Inooro ni nyumbani. Naftali Karimi gaithĩka na ũgeithĩrie Dave salimika sana mwĩkũrĩa Kĩganjo Estate. Mũndũ tocha Uswango ndwĩ kũrĩa US ũranjĩra ngũithĩrie Kamau wa Kang'ethe wĩ kũrĩa Atlanta Georgia no kaiga na ũrakĩharĩria gũkathi gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Lawrence Dekere ona wĩ Dallas kũrĩa Texas ũkanjĩra ngũgeithĩrie Mwalimu Nyerere ũnĩ deputy principal wa thukuru ĩtagwo Dekei. Boniface wa Shira wĩ kũrĩa Kilifi gaithĩka mũno na ũgeithĩrie andũ kũu mwena ũcio wa Kilifi. Mũndũ gwĩtwo Simon wa Shira Maguna zona nenda kuona na mũndũ tũkĩgocio wa Imeri wĩ kũrĩa Naivasha. Kimari wa Kamau kũhana atĩa kana Gratom gaithĩka na ũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Kamau Grayson ũgeithĩke ndĩramenyire nginya rĩtwa rĩaku rĩu rĩngĩ wĩtagwo Kidros gaithĩka mũno Grayson kana Kamau Grayson salimika sana. Ya mwisho ni ya mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Ya mwisho ni ya mũndũ ũgwĩtwo Wandũra kũrĩa kũrĩtagwo Kangĩma gaithĩka mũno ndakuona. Wanega wakiarie gaithĩka mũno ndona nĩ gũthikagĩrĩria andũ cio akangĩmira mararia maraiga rĩu matirenda gũtinda makĩrwo atĩ nĩ tũgwĩka, marenda kwĩrwo ũndũ mwĩke kana kwĩrwo kũhingĩrio ũrĩa merĩirwo nĩguo gũmateithia mũno. Kamau uwanja ni wako. Yes. Na kinahutia andũ a YouTube mahota kũnyumania he ndagĩka ĩmwe tu ya YouTube. Please ndagĩka ĩmwe tu pole tũngĩa kũmahutia na nĩno nĩ jeshi ĩkoragwo ĩ nene mũno kũrĩa. Nixon Mburu Ndugire wĩ kũrĩa ũraiga no mathabu tweheretie emotions. David Gamate Kamau ndo akirikana no wako ũrĩa gũndũ gĩtagwo South Africa. Mũndũ gwĩtwo DJ/254 mũndũ gwĩtwo Sana wa Kutus Philip kama Wazimaman na Gideon Wanyoike anera mandĩkĩte harĩa kũgerera YouTube page ya Inooro TV. Pat King Media mũndũ gwĩtwo Maina Kibogoyo mũndũ gwĩtwo Nionate nĩ ndakuona Kikiwapu gaithĩkai Nionate na Kikiwapu mani macambiki sugu gaithĩkai na mũgeithĩrie Irũngũ na mũgeithĩrie Karoni wa Ngari kũrĩa Doha na mũndũ gwĩtwo Lawrence Ng'ang'a na ya mwisho ni ya mũndũ gwĩtwo Ibare Peter aranjĩra ekũrĩtwo Kagalari Kiambu County. Kama ũrĩa ndigeraga kũmahutia nĩ jeshi ya itũ mũno ĩtwĩragĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo YouTube channel itũ ya Inooro TV live ndohetetie. Yes kĩharũrua mũthuri gwĩtwo Gabriel Thũmbĩ agĩtũgeithia rũcinĩ kuma kũrĩa Ndaragwa nĩguo arenda gũtũma ndũmĩrĩri nditũ mũno ya macakaya
kuri family ya Mr. and Mrs. George Thuku na Esther Duta eri ni akuma Mairoinya na ni muthuri na mutumia umwe arahurukiire thibitari wa Kenyatta National na ucio ngi thibitari munene wa Nyahururu na mario eri magakihurukio Friday muthenya wa Friday kuria Mairoinya Ndaragwa agakiuga meciria na mahoya kuri family yo maidini maya marito muthuri na mutumia mamatigite muthuri na mutumia marakwe ihinda rimwe George Thuku na Esther Duta ni wero ni yako Mairoinya Mairoinya husband and wife poleni aremetanitio na andu acio yuri wa mitumba ndari na uru ari okore ari muru aranjira njire uteti wa ari muru ugeitheke rucine na demera ni thengio ni kurugama na family ya Rastas mweneri muru uri ukahurukio rucio ngarariga kuri ari muru ni yuri wa mitumba wa gituma ndumirerio ona tukimere pole kuma haure jetekeria donya kundu gwetagwo All Kalau niguo All Kalau MC wao etagwo Gitau Captain Gitau Captain MCA wa kuri All Kalau ni atugeithia rucine na arauga twi hamwe muno thank you brother ona twi hamwe geithia ni ako All Kalau Nyandarua yothe na mutidie wega na mwihoko witu umaga na iguru mwihoko witu umaga kuri Ngai Wangui kuma Lamu ni ndakuona na ni wadumira ka video ka mundu uraria na Githweri ni nguthikiriria horeire ni atia mundu uyu uraria na Githweri aroiga kuma okuria mwena wa Lamu tuli hamwe he video ndatumirwo ya mundu uraria na Githweri wekirite gakobia gaka gekiragwo wena nderu cia white na thutha wake hena mandiko itarahota guthoma na araragia Githweri ni nguthikiria to ndimethikiriirie na ni thikagiriria kiugo gwa kiugo ngiandikaga nigetha nyite mundu ucio ni atia aroiga ndikwenda kwaria ndeto itaiguite wona ndathikiriria video wa Ngui kuma Lamu ni ngota kuigua uria iroiga ndiramithikiriirie yes na ni video ndito muno ni video ndito muno okay na ndigera tugere gacira kau ni ngwari uhoro yo ndamethikiriria ona amithikiriria ri no twote komechambua wega rucio mithikiririe ndamethikiriria ni ngwaria Margaret Thithi ndari na uru mario kuria United Kingdom hithe karucine na ugeithia riothe mukoragwo na okumwe na wa Britain geithike cio kori unigatha tuthie magatheti-ini ri ni mundu wanjira kama ugeithia Njoroge ndageithika muno mwire Sunday tugakorwo haria 277 Whiskey Lounge Jogo oyo etagwo Wili wa Marefe ndamuona ni agwita muthenya wa kiumia na Jogo wanaigua Jogo kamenya ni irua koguo aragitwira tugakinyitanira nake 237 Whiskey Lounge muthenya wa Sunday ya mwicho ri nigenaga ngimwirorera na ngimuthikiriria geithia Mama Purity Mayanti kuria Karenga Kangari na Maina wa Muthoga ari Kagicha Shiga Uthaya oyo ni Steve Masharia Sabe kuma kuria Sabe Grand Hotel ni marerorera Inoro TV thegi muno Masha kana Masharia wa Sabe Grand Hotel na docio itu wakigeithia Mama Purity anti yaku Karenga Kangari na Maina wa Muthoga ari Kagicha Shiga Uthaya magaithike na matidie wega niguo ndakinyia hau ngwiciria twambe twikirie nigetha riri cokereria na maria mari ngatheti-ini na tugicokereria ngatheti-ini tondu nitukuigua ndeto cire Daily Nation iri kiugo giakwa kia rucini ni ati mwike mathabu manyu ma kiuteti mutari na emotions mutari na marakara na mutari na gikeno mugari ko balance mutikarakare muno na mutigakene muno mweke mathabu ni turoka kumuramura ngatheti ta uria yandikitwo ici ni gwika atia ikwario tugithie magatheti-ini ri yes. o toria ngwitikiria thome YouTube ri njetikiria thome ithatu tu niguo no njetikiria tutikararanagia githeti guo nyoka fi wa nyama kimari aratwira tuge na muthenya uyurite matunda
ndataura direct fruitful day ate na muthenya wina matunda wina matunda no riu na gikoyo kiega ri ni kuga atiri muthenya wina umithio yes umetauraga direct yeah, it's okay nyoka biwa nyama kima no geithia andu othe a nyama kima kiama kianyu kia Easter othe magaithie ndi waugire uria bururi waikaire ndigucokera Mheshimiwa Jane Kagiri mubunge wa Laikipia ni atugeithia rucini ni twageithika ngeithi ciaku Mheshimiwa Jane wa Kagiri ni ciamukirwo na gikeno ni Njoroge wa Githinji ni Kamau wa Kang'ethe ni timu yothe ya Inoro rucini na andu othe a Laikipia na andu othe ya Kirimaini Karanja wa Ndung'u wa Knoxville kuria kirwara gatanga ni ndamuona Amos Ndung'u wa Karanja uria watwenderie guoya utari wathira wendirie guoya utari wathira kuria kundu gitawa gatanga uria wekire ngurario igongona ria ngurario ritari rionekana kuria kagundu-ini na south of Limpopo this side of Sahara mundu gwitwa Amos wi mwega Amos watwarire ngerwa ya magongona iguru muno taru kama unia nda gwika thoni wake akamba gutiga acaria indo no ni wendirie guya muthuri but it was a very good no to the madu ngithomire undu mwana Karanja wa Ndung'u guikarania na andu gutuma ndugu na andu gutwika muma andu gutia andu guikarania wega na andu kwenda andu othe you are right ucio ndu mwandathomire na muthuri ucio tukia gatheti ndike ya hutha uguo gatheti no ya hutha tondu ndiri na maingi ina manini mena bata muno manini mena bata manini mega na gatheti no wa Githinji yajia na ndeto cia President William Ruto ndarendaga kwaria muno ndeto cia munini wake wa tene Rigathi wa Gachagua no wathikiriria miario ri araria ri we mundu mugeni ukuona miario yerekeirio ng'ania wa ng'ania ina nongorio ya miario ya President Ruto ya kuria Kodere Githumo ri irari na nongorio ya Rigathi wa kuri Rigathi wa Gachagua tondu kuratika atiriri president araigire ni ekuingatana ni aingatite andu aria marageria kuhunjia uhoro wa mugayukano uhoro wa ukabira no uhoro wa rumena araugire andu acio matikuheo kanya tuthie page 4 thini wa thirikari ya Kenya Kwanza thirikari ya Kenya Kwanza kwena andu eteguikarania nao kana andu etegwitikiria mundu waragia maundu macio matatu Njoroge watariria kwarurwo riri Rigathi wa Gachagua kakuhagurwo ri na ndereti arehwo bunge ni mubunge wa Kibwezi West ogwetwo Mwengi Mutuse undu mwe Rigathi wa Gachagua athitangeirwo ni uhoro wigie ukabira na muthutukanio ari mundu munene thirikari-ini na muno riri aririe uhoro wa thirikari-ini ya shareholders tari kambuni na ati andu aria mena share nene nio mekwamba guteithika miario ria yataurirwo atiriri ni ndurire icingi cia bururi wa Kenya ni tondu Kenya ina ndurire ingi ati thirikari no ni ya kuguna aria mameheire kura na ni agikuyu na Kalenjin miario ya muthemba ucio ndikoretwo gikenia President William Ruto na ni ukuririkana ni acokirie ekura mwana wa Githumo hindi augire atiriri ene ngurikana uri augire na Githungu he ndu augire ene nguririkana kiugo kiho gia tuthakirie muno haha yao president ekuria Githumo ri tondu ri ni ria gucoka tiga rita riri hindi ari Rigathi wa Gachagua ririo horo wa shareholders ri president ni athirie Githumo na ni aririe ciugo cio iro ni gatheti ciugo cia ndito muno ni kiugo kiu kirora ndiraririkana ndakirikana mundu gikirikana turirikanie kiugo gikoni andu acoku na thutha primitive agatari primitive ni primitive kigo primitive riu kuma hindi yo ri nitukonete maria mekekete ihenya Rigathi wa Gachagua ikihagurwo Professor Kithure Kindiki agigituka deputy president riu turakirwo ni mwandikia miario no ya president ati ndekwenda ukabira ri irongoreirie u it's a direct attack on his former deputy riu kuma hindi yo ri rugari wa kiuteti ni wambatite muno na muno guku gikuyu-ini kuria Rigathi wa Gachagua erumite kini akoiga we ni uhenetie andu aitu we ni wahenirie kirima na nitugukeng'ethanira Rigathi wa Gachagua ni acokire akihura thirikari no muno ni tondu wa kwandandurwo ikatheti eroiga tondu wa Raila Odinga kureho thini wa thirikari iria itagwo atia broad based government tondu thirikari no ni yageire andu mata mithurete na ni na mema wira-ini manene muno thirikari-ini riu president yakuria Githumo ri ekugana Raila muno na Raila ati ndi ni njiriga gukahana ngimwira atiriri baba ni andeithirie
na igua taigua taraka jari merio yake. I was here in Kondele one day and told you that I once helped Agwambo. Nä ndokire gå kå Kondere må thenya å mwe na ngä må ra atä andå aya nä ndateithirie Agwambo. This time round he has returned the favor and helped me. Is there a problem with that? Rä u Agwambo nä acoketie guoko na akandeithia o ta å rä a ndamå teithätie. Hena thä na no guo iko shida gani mwä rore rita twä re hena thä na my friend iko shida gani andå magä teithania rä u rä Njoroge wa Githĩnji rĩ taigwe rä ramerire I need your intellect nä ngå batara å gä wanyu to help me and help my members of our cabinet to profile the things we are doing and to speak the things that we are doing. Nä getha marä a tå reka na marä a tå raria na kå rä a tå ratwara bå rå ri må ndeithie kå menyekane maå ndå macio mamenyekane. Nä å rerwo guo nä kä thura kä ndä kä å taigwe mä ario taigwe I have almost become a lone voice in the executive. Niä hakuhä nduä ke ya nduä ki ndä ika, especially in the presidency. Thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kana wabici ĩno ya ũtongoria wa bũrũri. Speaking about our project. Ngĩaria ndĩ ika mĩrandi ĩrĩa tũreka. Speaking about our programs. Ngĩaria ndĩ ika ũhoro wa tabarĩra iria twĩ nacio. Elaborating on what we are doing. Ngĩtarĩria ũrĩa tũreka. You are eloquent, my brother. Mũrũ wa maitũ wĩ mũndũ wĩ kwaria wĩ na ũgĩ. You are intelligent, my brother. Wĩ mũndũ mũgĩ mũrũ wa maitũ. I'm confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. Mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũnene atĩ nĩ ũkũhota kũhĩka maũndũ macio marĩa njagĩte kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo na Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo oigire hĩndĩ ya kwĩtithio kwa Kindiki nĩguo amwĩrire. Nĩ maũndũ mathiĩte macenjetie. Rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa Kamau? Gũgũthiĩ atĩrĩrĩ kũringana na meciria makwa na nĩ Ngai ũhete. Mwĩke mathabu manyu Gĩkũyũ. Mũtarĩ na emotions. Mwambe mweherie emotions. Gĩkeno kĩingĩ kana marakara mwambe mweherie. Mwĩke mathabu manyu. Tondũ nĩ waigua president arerio nĩ andũ kũrĩa Gĩthumo 10. Maramũraga 10. Maramĩtaga maraiga apar. 10. Mĩaka apar. Mwĩke mathabu mũtekũhĩtia. Mũtikoime itara. Mũgweri. Ruto mangĩnyitana na Raila no ikorwo deadly duo. Kũringana na niĩ. Nĩguo Professor Kagwanja aratwĩrire. Yes. Aratwĩrire Raila cancels Mount Kenya. Yeah. Yeni. Yeni. Tũgũrore tũcoke tũrore nako. Gĩkũyũ. Ti mwĩke mathabu manyu na mwĩke mathabu na ihenya. Na muone kũraihu. Iwe maratwarirwo maendeleo. Tari maratwarirwo cia milioni 300. Megwakirwo rĩrĩ. The cost of constructing 10 fish landing sites across 5 counties around Lake Victoria. Na ndiyo nĩkĩ. Ma president yothe nĩ mathiaga mwena ũcio. Nĩ mathiaga Nyanza. Ona Uhuru nĩ ateithia Nyanza mũno. Ona na matithuraga thirikari. No indo no itwaragwo igatwarwo. Maitheka gũthiaga. Matithura no tarĩu nona mabarabara ma Gĩthumo. No ciana super highway no yathĩka. Gũkĩrĩ gũthaka mũno. Cikiranĩtie ũguo kũndũ. Gũkĩrĩ gũthaka mũno. Na matithuraga thirikari. No indo ciothe citagĩrĩrwo. Come to think of it. Yeah. Matithuraga. No mũkĩrĩkia gĩthurano. Mũgĩthi metha-inĩ yaya. Nĩguo kana tiguo. Ndũrore hĩndĩ ya Moi wa Kibaki. Tonji hĩndĩ ya Moi. Moi. Rĩrĩ kwagĩa manja. Ya tinga ikameza jogo. Jogo ikameza tinga. Haya tume hĩndĩ ĩyo. Raila agĩtiga government of GNU. Etagwo atĩa? Unity, National Unity. Magĩũka NARC. Ino ya Kibaki rĩu ndio tugo twakenjia wĩra gũkũ. Yes. Aya Raila manyitana na Kibaki. Macoka mathogothana. Mwana na Uhuru. 2018. Raila tuka prime minister. Rĩrĩ twarũa. Indo no iratwarwo. Aya tuke 2013 hĩndĩ ya Uhuru. Uhuru aingĩra. Kidogo karabati kidogo. Kaukora kidogo Mungu mbele. Karabati kidogo. Tuke 2017. Gaithine wa ici. 2018 ndio wakasalimiana kidogo karabati kidogo hapa na pale. Mungu mbele. Sukuma hiyo weka huyo. Barabara kutengenezwa huko. Kaukora kidogo tu. Airport. Uwanja wa kimataifa. Haya tuke 2022. Matithuraga no indo cieko wao. Ikaime uge muingi atia. Ndakenjia kuona kaundu. Aga ukipiga kidogo na pata. Ukipiga kidogo kigonga kidogo na pata. Then tukirwaga niki twarikia githurano. Tumenanaga niki. Turanagia ki.
Why do we fight, by the way? Toranagia ke. Tiga ũguo, we even fight our own. Kamau ahũraga Njoroge nĩkĩ? Wenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa Nyanza gũtirĩ andũ makararanagia nao. Nĩ mamahũraga? Matimahũraga. No kũrĩa rĩ, kũrĩa Raila ndakararagio. Kĩrĩa weka wakararia Raila rĩ nĩ gĩtĩ ũteaga. Mũthuri ũcio akararirio hĩndĩ ĩmwe nĩ Orengo. Na rĩrĩ na Tuju. Ona Anyang'i Nyong'o mana mũkararia. Maikarire nja. Gũkũ gwitũ rĩ. Nĩ twambe tũthiĩ ndeto cia kĩeha ingĩ. Cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Daniel na ngoro yakwa nĩ yacaya na mũthuri ũyũ gwĩtwo Daniel Wanyeki wa Gacoka. Ona niĩ ndacaya na ndaigua tha nyingĩ mũno. Na mũndũ to yagĩrire ndio angĩrĩhwo kĩ? Mũndũ ũngĩmũrĩha na kĩ? Ta tĩre mwĩroreri weka nĩ wongĩka atĩa? Na kĩtambe mũthomere rũgano nĩ getha nyite. Mũthuri ũyũ kũrĩa njera ya Kamĩtĩ, rĩu marĩ kũu na Njoroge. Njoroge rĩkũ? Njoroge ũyũ warĩ kũrĩa wa Gatũndũ. Njoroge arĩ mwandĩki wa mohoro kũrĩa Gatũndũ. Na nĩahũragĩra thimũ akanjĩra marĩ kũrĩa Kamĩtĩ. Na matirĩ na ũndũ. Nĩ meroragĩra Inooro by the way. Nĩkũhohirwo nake? Akoragwo kũu Kamĩtĩ. Icio nĩ tũ geithĩkai nĩ maratwĩrorera. Nĩ njũ nĩ matwĩroragĩra. Mũthuri ũyũ ekire ũguo wa gĩthĩnji ũyũ gwĩtwo Wanyeki. Magĩheo magĩtigĩrwo indo nĩ papa wao. Mũgũnda wa ĩka ĩmwe na kuota wĩ kũrĩa Gĩthũngũri Ranching Company. Gĩthũngũri Ranching Company nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ rĩ, nĩ kũrĩa Rũirũ. Gĩtothua bũrũri ũcio wothe nĩkuo gwĩtagwo ũguo. Papa wao nĩacokire agĩkua na agĩkĩmatigĩra indo icio. Maciaranĩirwo hamwe na John Kago, Annie Nyambura, Stephen Gacanja, Jenny Wangui na Margaret Ngonyo. Kuo maciarĩtwo marĩ andũ atandatũ. He mũndũ endaga kũmatunya indo icio nĩ indo cia milioni 50. Rĩu hakĩgĩa ngucanio yake mũciĩ gatagatĩ-inĩ ka ũyũ Wanyeki nĩguo ngathĩti ĩroiga na mũrũ wa nyina. Tondũ nĩ nĩkĩ? Tondũ ũyũ Gacoka rĩ nĩahetwo gakuota kũrĩa Rũirũ nĩgetha athiĩ aikare kuona baba na mũtumia wake. Imagine makĩra kairĩtu gake kadota gake ka mĩaka 7 hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 2007 gakĩrwo gathiĩ koige atĩ nĩ kanyitwo kĩa hinya nĩ baba wao. Na kairĩtu kau nĩ brother yake ĩmwe na mother-in-law nĩ wao. Rĩu cowe wa kana. Cowe wa kana nyina wa mũtumia wake. Ona na mũthigari ũmwe kũrĩa Rũirũ. Magĩthi makĩra kairĩtu kau ũthiĩ uge nĩ wanyitwo nĩ baba wanyu. Kĩa hinya. Nĩgetha baba wa atunywo igai rĩake. Tondũ kairĩtu akarĩ na mĩaka 7 hĩndĩ ĩyo. Yes. Rĩu kena mĩaka 24. Rĩu jaji ũrĩa watuire cira akĩona kairĩtu gaka nĩ innocent gatigĩkorwo nĩ gũkũnjwo gakũnjĩtwo. Rĩu kairĩtu nĩ kerirĩte na nĩ gathiĩte njera ĩno ya Kamĩtĩ na gakera baba wao sorry. Baba ndekera nĩ kũhenio ndahenirio na ngĩenderio ũguo tondũ keragwo nĩ gekũragwo. So we akeraga we nĩ ũgũkua. Mũthigari wa kera nĩ egũkaratha na mũrũ wa nyina rĩu nĩ tithe mũnini akera we nĩ tũgũkũraga. Ũthiĩ uge baba wanyu nĩ arakũnyitire kĩa hinya nĩgetha baba wa atunywo indo. Kairĩtu gatiramenya. Na ndagĩtarĩ ũrĩa warutire riboti ya kairĩtu kau tondũ kana na mĩaka 7 rĩ nĩ kuonanirie atĩrĩ gũthoma na Gĩthũngũ nĩgetha mũnyite kĩũria tondũ ndaiga na gĩkũũ nĩ ngũca nĩ gwakĩrwo gĩtarĩ kĩa wagathoni. A medical examination report produced by the doctor in court later noted that although the hymen of the 7-year-old was not intact, she did not have any laceration or bruises. Report ya ndagĩtarĩ ĩronania kairĩtu gatiahutĩtio nĩ mũndũ karĩ o ũrĩa thingi. It was not intact. Mokari kahutie. Ikari kahutie no hationanagia rĩrĩ nginya njĩra ya gũkohana tarĩ gũbocwo gwĩka ũndũ kana kĩndũ ta kĩu. Takena ngurario takakwĩtwo atĩ. No ikorwo nginya rutitwo nĩ ndagĩtarĩ. Kũringana na ũrĩa honania. Rĩu nĩ tũthiĩ ndeto ingĩ. Rĩu mũthuri ũyũ ohetwo atũrĩte Kenya mĩaka 17 kaitũ ĩkathirĩkanĩra baba wa atĩrĩrĩ woi baba niĩ nĩ kũhenio nĩ gũtirĩkĩrĩrio ndatindĩkĩrĩirio henanie nĩ wanyita kĩa hinya nĩgetha wohwo matigwo makĩgaya na mũgũnda. Rĩu nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwerũ rĩ cira ũcio nĩ ũracokio riko wajio rĩngĩ nĩgetha makĩonekana mekũrekia. Mũndũ ũcio mĩaka 17 yũrĩire njera na gũthũkĩrio rĩtwa na kĩrĩ ũngĩrĩhwo na kĩ? Nĩ agathita thirikari jaji atue angĩrĩhwo na kĩ. Rũgama page 17 rũga icio ciothe itirĩ na kĩrĩa. Nĩguo nĩ mũrũ wa nyina. No nĩguo nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ mũrũ wa nyina na mũthoniwe na mũthigari ũmwe mera mwarĩ auge nĩ anyitwo kĩa hinya atarĩ mũnyite nĩgetha mũthuri ũyũ ohwo matunyane indo. Page 17 nĩ mũigua kũndũ gĩtagwo Woodley Estate. Woodley nĩ ho kĩmbira kĩberai. Hena gĩthaka kĩ hau kĩa eka 10. Na kĩrĩ na family iria cikaraga ho. Andũ acio nĩ marathiĩte igoti-inĩ makenda county government ya Nairobi ĩgirio kũmaingata
tondu irenda imaigate make nyumba cia 10.2 billion nyumba ici murona igiakwo cia affordable housing ya marathi goti-ini na cira uragicirwo muno marari andu 41 maraugamiriirwo ni mawakiri na jaji araugire moime kou igoti rigire athie moime andu acio megundiri mathame moime na ihenya muno thaa ici ni indo mungiro hakwe na mbura mume kou niguo jaji araugire nigetha county government yake nyumba irenda gwaka kuo ayai wagithiji oi kwe hindi county government yaheanire eviction notice ya thiko 90 ikira andu ni tukumuingata thutha wa thiko 90 ambiriria ikuoha mirigo na andu acio magicoka makiheo o mundu ciringi 900 magicoka makinengerwo allotment letters nigetha nyumba ciarika gwakwo we woima ni ukaheo priority amwe ni moire na amwe makirega niguo amwe ni moire 900 na makiheo allotment letter nigetha nyumba ciakwo ri ugakorwo wa mbere gwika atia riu aria maregire ri nio marari na cira riu jaji araugire makirega bia na riu matirenda guthie riu jaji aramerithia atia mathie ni megwikararia jaji aca igotire kuruta watho ni uguo nona kama mangete mbeca iria no menya kama guti kindu kiruta kundu ciarirwo ugatura ugacoka atakire kwanyu akire gwa kanju nona kanyumba cio cia kanju ona cia reri utangikiwa ni kwanyu teru andora mikira kwa reri ri atakire kwao no ru ngigeria kumaiguithia uguo matingitikira ti kwao ni kwa reri na no makoima muthenya wa kinya ni gwa thirikari ni gwa thirikari na hindi ya kuma ya kinya no teru nyonaga he farafara cia thimirwo tene muno nene makirihwo no ni marimaga kana magaikara kuo ni hindi gakinya ya gwaka farafara icio ya kinya ri magathi igoti-ini mwarega kwehera na igoti rigatua kuringana na watho mauga ati tuikarite ha miaka 40 angaki no ni kwari aguka wanyu nio marihirwo riu megwika atia riu ndire aikorwo ni uraigua withame riu thaa ici ri ona no age guthama ukiregere hau no ni gugwakwo tuthi page 22 anyita ni gugwakwo kunyitanire wei kwanyu ni mukamaga muno ithuĩ gĩthũngũri tũrĩ iria ithuĩ gĩthũngũri rĩ sisi ni watu wa maziwa na nĩ mũteithĩkĩte gĩthũngũri iria rĩ iria nĩ mũteithĩkĩte mũrutaga mahuti kũ ma ng'ombe kuhanda kahua tutikoragwo nako muno ta kumunya na tugakombora migunda taru gathi ugakombora mugunda taru waigua na ku kina ngofu ni maragetha mbembe ri ugekira rori maguta ugakombora gwito tutirimaga mbembe kina ngofu tire mbembe ti nyingi cithia kimera kimwe nyandarwa tire mbembe cigitwo mbembe kuu ni kwa indo ici cia mĩeri 3 thirwo na tukihanda mbembe tutiracihanda ci cia kuria ni cia ng'ombe riu kira kirarimwo muno gwito ni ng'ombe cia iria na ngurwe na nguku riu ri nundu waguo kuraura ri iria ni ringi muno iria ni ringihite no guo ringi hari bei no guo nayo ni yagira tondu farm gate milk tigo kigurira haria riria watwara na ndio ndio na Michael Githaya ni murimi wa ng'ombe haria Parisho ri ni aradomire kanyamu karia gathimaga kana iria ri mai galactometer riu kuratuika bei ya iria ni yongererekete arimi matirakaya muno farm gate milk purchases rise 13% in 9 months Njoroge ni na ni tukamaga iria ringi Kenya na ritiganaga by the way na koja ona nire kugia goro muno tondu nire kunyiha tondu namnya ciana ni iraheo gwe thirikari cia kaunti iraheana iria gwe ciana gwe cio itu ni mare independent tono no kuraura no rere runige ando ya to namo ya beigira mahuti ni undu wa matuko maroka rutura kiroha ona mbembe ciekuo nyingi na mbembe ni imwe cia indo iria ihuthikaga guthondeka irio cia ng'ombe kira kiangenia ri ni ati nginya the processors ni maragura iria ringi ni tene kungiokoraga hindi ya kindu kingi hakwage na glat ri ukoraga ni riaga gwa gutwarwo no ro ikorwo rira ima ringi na
processors makongerera intake yao ri, then that's a good thing. No processors ni maragura iria makiria ma lita milioni 800 processors. No riu ni iria ringi muno. Iria lita milioni 800 ma 10. No menye riu ni rimenyekaga rigana atia. Kuratika iria 80% ridagio informally. Informally ne kuga guthimwo na sufa ugathimirwo na sufa na kuguo kana rigathimirwo kana rikareho mundu agathi akamairia ria kiago kana gakari na itakwate mitungia iria agathimira hau kambe ni waigwa ona iria rigiingihaga bado no turagira iria ringi muno kuma Uganda to plug the deficit. Demand ya iria Kenya koragwo iguru muno tuti turaza kuigana iria riria riendekanaga. No thirikari ni rakiurio atiriri yuke na kawatho ni ndu wa guteithia murimi wa ng'ombe ri yuke na watho ukuhotithia murimi wa ng'ombe akarihagwo iria riake 30 days of milk delivery. Iyo ni thirikari no taru processors aria ngire ni mekaga uguo no kama itareke ngwire kindu kiria kigiyaga murimi wa iria no kindu kimwe ni irio goro. Irio kwaja cia mutu ici ciguragwo nduka-ini very very expensive. No ndironire kaundu kangiriri turari kwa Vita Mburu uyo witu Mburu andu arete gwa Kendia he undu ngithondekera irio no ngeria na Kamau ndagitari Kamau egũkuonia formula wĩtukanagiria na nĩ ũgũ save tondũ rĩrĩ agĩkorwo agĩthi kũgũra nduka-inĩ ciĩna goro what do you do ũrabatara rĩrĩ kũmenya irio ici rĩ nĩkĩ na gĩkoragwo ho wethe kamacini kwaja kanyamũ getagwo ochonga nĩ ũraiguaga ochonga aca nĩ gatuka ochonga kahana rĩrĩ gathamaki akaniri biũ getagwo atĩa omena kahana omena aya nĩ gekĩragwo irio-inĩ ni cia ngũkũ na cia irio cia ngũkũ nĩ ciĩkĩragwo kauga neno ĩngĩtagwo rĩrĩ sunflower soya wacoka ũgekĩra yani nĩ formula nĩ kĩrĩa ĩkĩragwo nĩ kũringana nĩ gũkũ mũthemba ũrĩkũ na Miss Jam nĩyo mũno Miss Jam nĩyo piũ nĩyo na rĩu ũmenye rĩrĩ Miss Jam ya kũbũrũri-inĩ nĩ hũragwo mũno nĩ Miss Jam ya Uganda ndimenyaga Miss Jam ta njĩra ya arĩmi nĩkĩ Miss Jam ya Uganda ĩkoragwo nakĩo nĩ Uganda ũrĩmi wĩ raithi gũkĩra gũkũ kũrĩma Uganda kwĩ raithi gũkĩra kũrĩma Kenya by the way cost of production ya Uganda ngĩigua rĩ raithi ya Kenya goro koguo indo ũrĩmi wa Uganda indo cia kũrĩmwo Uganda cioka gũkũ no ikona raithi gũkĩra iria irĩmĩtwo gũkũ rĩu ũngĩhota ũgĩe na njĩra ya kuona material icio raw material icio ũcoke ũkorwo na kamacini ta kau ũikare thĩ na Vita Mburu akuoni ũrĩa itukanagio we nĩ watura mbeca ĩyo nĩ challenge ĩmwe kugĩte challenge ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ ya ũrĩmi nĩ ũguo rĩu tene nĩ kwaga market no rĩu wa ng'ombe mũno nĩ ũhoro ũcio wa irio cingĩgwa gwa thogora kidogo arĩmi nĩ megũteng'era mũno kũrĩma na no tuone mbeca nĩguo thengi ngwĩciria tũgũkinyia ĩyo hau kana wĩna ũndũ ũngĩ ndirona ũndũ ũngĩ tũngĩongerera tũkũrora ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩ kĩũria roria rĩu ĩrĩ thaa 1 na ndagĩka 2 cia rũcinĩ ta thoma kĩũria gĩ The Standard will Raila bases cool hit from Mount Kenya kwa hiyo Mount Kenya rĩ Ruto no one kĩruru kwa Raila gĩkũũ kĩega kũringana na nĩguo ũrĩtie ũrĩa kwagĩrĩire gũkũ kũhiũhũ mũndũ tondũ Mount Kenya nĩ kũhiũ biũ rĩ kũhiũha nĩ ona kũhiũha ũkaigua piũ kĩrugarĩ kĩo kĩhũraga mũndũ nginya ũkaga thayũ na kũhiũha kũu rĩ nyongerere rĩ na nĩ ngũria gĩkĩ kĩũria nĩ ngũria gĩkĩ kĩũria ona ũngĩgatirĩrĩ kwaria nĩ kwaria nĩ kwaria kwaria nĩ kwaria nĩ kwaria nĩ kwaria toria kũhiũha gũkũ rĩ gũkũ kwĩ Mount Kenya tondũ nĩ kũhiũ rĩ nĩ gwa kũmũguna kana nĩ gwa kũmũcina rugari ũyũ rĩ ũkaumania na kũmũcina inyuĩ kana ũkaumania na kũmũrugĩra irio mũngĩrĩa Mũkenya ũreroria atĩrĩrĩ tarĩu he Mũkenya ũngĩũria atĩrĩrĩ wa Mount Kenya aikorwo to opposition aikorwo andũ a mwena wa Nyanza me opposition nĩguo marona maendeleo rĩ ndikũrĩkia Njoroge opposition ya Nyanza ti opposition ya Mount Kenya ndũkaciringithanie ũguo ndũkaringithanie ũregani wa Mũjaruo na ũregani wa Mũgĩkũyũ ũregani wa Mũjaruo rĩ kũringana na niĩ rĩ nĩ gũthaithwo athaithagwo wa Mount Kenya nĩ njũgũma tũgũcokeria na ngathĩti na nĩkĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ gũkũ kwa hiũha Mount Kenya rĩ Ruto nĩ ekuona kĩruru kwa Raila na mwĩke mathabu moteti mũtarĩ na emotions na marakara Karanja wa Meki muone haraihu inyuĩ nĩ ngwaria niĩ ici nĩ tũkwaria kwaria nĩ ngwaria
andå ingä nä macokia kä å ria kä u gä aku Kamau na ta Kenya mbä gå thomera ndå mä rä ri igä rä harä YouTube channel itå ya Inoro TV tondå rä rä tå tiukaga ha kwä yarä ria tå kaga kwaranä ria na mwananchi na woni wake ndä rakwä ria wä na bata må no he må ndå anjä ra atä rä rä opposition nä andå a kå rä a mwena wa Jaruo rä nä rä hinya tondå maragia mekigo kä mwe gä kå yå nä magayå kanire å cio nä må ndå two Peri wa Gakai haya Kasonji akaiga Mount Kenya strategy will be a big win magä combine na Githii Ikamba na Baluya and mostly have a strong political party ucio nä må ndå wa gweta haya kä nginya Benyone Julius Munene akaiga atä rä rä yani ona nyå må rona atä ta kura cia andå arä angä othe ciaraire ta igå ka mwena wanyu wa gä kå yå munaota anyita rä kä kä ra woria rä u nä hä ndä andå rä u nomenya you see it is now dawning on us kå rä a tå rä mweherie marakara mau ndä raigua mwenamo ngoro-inä cianyu na mweheri gä keno kä ingä ngoro-inä cianyu na mweheri kwä hå ra gä thå ri må ikie maitho kabere na må ririkane må tirie aika bå rå ri å yå wa Kenya angä korwo maigaga mena kura ciao milioni 7 tuge 7 million ciothe nginya iria ciä diaspora tuge 5 ciete 5 5 million ndwambe weherie ĩmwe ya Meru ĩyo ndĩracoka na gũkũ ndwambe weherie ĩmwe ya Meru na Tharaka Nithi ciatigara cigana ciatigara 4 ndweherie ĩmwe ya arĩa matakaumĩra ciatigara 3 ithatũ tu 3 million na ndĩroragia atĩrĩrĩ na hekire twanorania rĩngĩ hana rĩu twaragie horo wa ũkabira ndũngĩaga kwario ũkabira no nginya wario ũruga ũkabira nĩ rĩrĩ nĩ ũmena mũndũ tondũ wa kabira yake no ũkĩka mathabu maku na ũkĩhũra biacara ciaku rĩ mahĩtia ma ũkabira nĩ kuga ng'ani ũcio rũrĩrĩ rũu rwĩkaga kũnyarara arĩa angĩ negative thinicity nĩyo tũrahũrana nayo no kwaria makwanyu rĩ niĩ ndikuona hena thĩna no mwĩke mathabu Njoroge na mũrũikia maitho haraihu na kwĩhũra gĩthũri mũtige na mũthikĩrĩria arĩa angĩ ta rĩu rĩ tũthi ngathĩti-inĩ rĩ na nĩgũkũra nginya strategy ĩrĩa ĩrahũthĩka rĩ tondũ ngathĩti nĩ yandĩkĩte rĩ na ici nĩ kwario tera mĩrĩga kuma atĩrĩrĩ araiga atĩrĩrĩ wanjĩra tũtikaringithanie opposition ya Mount Kenya na opposition ya mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩthumo cio nĩ opposition igĩrĩ tofauti mũno na he mwĩroreri mwega mũno wa kwĩra atĩrĩrĩ arĩa maragia manyitaine maragia megĩkĩ mena mũtongoria ũyũ ĩ gũkũ ta iranĩro nĩ othe maraumĩrire arĩa ũrĩa marĩkanĩra nĩguo mekaga me hamwe na arĩa nĩ gũthaithwo ũregani wao nĩ wa gũthaithwo wanyu in fact mwana rĩu rĩ nĩ experience ĩrĩkũ mwena ya opposition mĩaka 20 mũrarĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ya Matiba twakire opposition we rĩu ndĩauga ĩno 20 ya ica ikuhĩ ya kuma Kibaki tũtiokorwo opposition na ĩno ĩrĩ tũrarĩ na Rigathĩ wa Gachagua akĩndĩ nĩ tũtanjia kũigua heho Hone tũkũiguanga mbona wĩũ Kasongo mbona wĩũ Atalia kama ako na mama yake rĩu rĩ facing rebellion in Mount Kenya after Gachagua's impeachment President Ruto gave his strongest hint yet that is ready for new alliances ati thutha wa kũmũikia thutha wa ũrĩa mũramuonirie mũtirĩ na bata nake President William Ruto nĩ aramuonirie atĩrĩ nĩ aranjirie kuonania dalili ciake atĩ ndarĩ handũ aramwĩkĩra mathabu make arathire kũrĩa Nyanza aragana Raila mũno na nĩ ũronire kĩrĩndũra kĩroimĩrire tũtironire na arauga Raila nĩwe wamũteithia meri ĩno ndĩkatoberere korwo Raila ndanyitanire na Ruto nĩ angĩrathire kũnyitana Raila gatarũ gake nĩ kanjĩtie kũingĩria maĩ harĩa page 5 nĩho ndĩrenda kwamba twambe tũthiĩ kana twambe tũthiĩ na ya 4 tũcoke tũthiĩ page 5 Ruto araugire hau kabere niĩ na Raila twanateithania ndanamũteithia na agatuĩka nginya prime minister itiguo rĩu nake nĩ arandeithia thĩna wĩha the residents cheered Ruto no igua gũkenererwo gĩkeno gĩtahana chanting kumi kotaro na kĩrĩndĩ gĩkĩ ĩtwaria mandũ nĩ mbica tũrona na arauga nĩ arasupport Raila athi Africa Union aracoka arauga we na Raila marenda ũhoro wa ũrũmwe wa bũrũri tweherie mbegũ njũru ya ũkabira na ũmenye Njoroge rĩrĩa waigua ũkabira na niĩ haha ici nĩ ngwaria mũmenyage andũ aitũ mwĩ Kenya yothe na mũtingĩiganĩra Mount Kenya tũtingĩiganĩra Kiambu
tutingeiganira Nyeri tutingeiganira Murang'a ni kwanyihire niguo kana tiguo niguo ogethie na Ikuru ndaigure Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri akiaria na Ikuru agĩkwa arĩa mekuo nĩ aingĩ nĩ tuthie Trans Nzoia he mũndũ ranjĩrire na aranjĩrire nĩ wake makia DP kuma Trans Nzoia nĩ ngũmwetha nĩ tuthie Lamu Mombasa Narok kũrĩa ndĩrenda kũigĩrĩra Kajiado kũu guothe mwekuo no muiganire Kiambu Nyeri na Murang'a tabirikiri merio haha irario ni mundu witwa Gladys Wanga iroiga atia ODM party chairperson Gladys Wanga in particular assured the president of their backing saying we are with you let no one scare you taurira maitu kiugo kwanja gusikia Governor wa Homa Bay na niwe muikariri gitu wa kiama kia ODM etagwo Gladys Wanga arerire Raila atiriri Raila arerire Ruto atiriri Ruto twi nawe na mundu ndagakwenderie guoya let no one scare you ndukanderie guoya no kana no riu page 5 ri andu a Ruto ri ni undu wa kuona uria kirima giikaire ri mokite na mucoro uyu wa kuhuthira aini ni mukuona aini magioka na mugithi uretwo wa thayu caravan aini aya maroka na mugithi wa thayu ri marenda kuingiria kindiki gikoyo-ini aini aya maroka na mugithi wa thayu na kwina thayu by the way tiate gutie na thayu kwina thayu gutigai guka utwira ati giko gutie kwina thayu gikoyo-ini maroka na mugithi ati wa thayu na makera ateti aria maraingatire Gachagua mutigoke reke ithuĩ tũke atĩ nĩ mũgithi wa thayũ tũkĩ mũthondekagira rĩtwa tũkĩeheragia ithuĩ inyuĩ na inyuĩ mũcoke mũke tondũ ateti arĩa maraingatire Gachagua matirendwo nĩ andũ wa mbere nĩ kũrambire Murang'a nĩ kũrambire kũnyitana kidogo Murang'a nĩ kwarĩ na mathiko ma MC ũrĩa wĩrĩga gũkũ wĩtagwo Makwĩnaina nĩ ndonire wathio macaka ya wathio mathiko rĩ gũkĩnyitana nginya andũ matinda kuuga ndũmĩrĩri ya kĩndĩkĩ nginya governor akiuga nginya president kũnengera family methomere rĩu nĩgetha metĩkĩrĩke rĩ marahuthira aini na muthenya wa Sunday ni kwari na one such event ĩrĩa ngathĩti ĩraiga it backfired uguo nĩ kugatia Kamau nĩ ũndũ ũtarĩkĩrĩire wega one of such events however backfired after Gachagua made a surprise entry na Rigathi wa Gachagua athire gũkũ nĩkĩ na nderĩgĩrĩirwo na ndetĩtwo arĩ mwĩte igwera kũratuĩka igwe he made a surprise entry surprise ni kugatia ni undu tari mutanye ni ndo atanyitwo guka no ari mwite Njoroge njuria niki ari mwite tondu riri itumi igere na ndahitia munjire number 1 igongona riri riariku riari Ihura Stadium kuria Murang'a Ihura Stadium is a public place I agree with you on that one timucie kwa mundu number 2 this was a public event ni undu wanagirirwo ukai koguo ri ndwabataraga message kana gutumirwo kandi ya kuinvitewo uyu ni undu uratangathwo ukai na urekirwo kwi muingi it was a public event Rigathi wa Gachagua ni wa bururi koguo ari na kihoto gia guthie kuu igongona-ini riu eta Mukenya number 2 marauga ni thayu Rigathi wa Gachagua ni mundu wa thayu ona kiathiete eta mundu wa thayu na gucama thayu ucio urahunjio koguo atire mahitia Rigathi riu muthondeki wa igongona riri arauga atiriri aretwo Martin wa Janet arauga atiriri we are telling our people that we must support our government raigua Martin wa Janet muini aina gikundi kia aini arathia akiraga andu masupport thirikari haya ati Gachagua is a threat to the stability and peace of our region ati Gachagua ni ugwanti kuri thayu na wikindereku kana unyitani wa kirima tuthome uria yandikitwo nigetha andu metuire itua according to the artist kuringana na muini uyu ati following Gachagua is akin to following a bull to a slaughterhouse kuringana na Martin wa Janet muini uyu uratongoria aini kurehe kindiki gikuyu-ini ni ngatheti eroiga kurumirira Gachagua ni ta kurumirira ndegwa ya thie githinjiro niki ati ni ugwati kuri thayu wa muingi kiu ndikuga ikanasha reke muingi utwire no haha ndona atiriri Gachagua owes me another artist an apology for gate crashing my function ati Gachagua ni abatia herere acunge muhera kuri Martin wa Janet ati ni mundu uyu roiga uyu muini uroka na aini mugithi wa thayu aroiga ati Gachagua ni athire igongona riake atetitwo
na ndakore igongona rĩarĩ rĩa mũingĩ na rĩarĩ kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ na rĩarĩ rĩa thayũ koguo mũndũ wothe arĩ athiĩ kũu mũndũ wa thayũ atĩ acungwo mũhera nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua former deputy president Njoroge wa Gĩthĩnji etane press conference ere Martin sorry no Akenya nĩ arakaru taru he mũkenya ũmwe ũretwo rĩrĩ nandĩkĩte Facebook eretwo Benson Mugure aroiga atĩa it was wrong and uncalled for an artist to embarrass the former deputy president ndakwĩra ndiria kũrĩa tũthikĩrĩria andũ arĩa marauga some political analysts argue that the government strategy may not work waro ũyũ thirikari yũkĩte naguo wa kũhũthĩra aini atĩ moke makĩhunjagia thayũ na kwĩna thayũ waro ũcio ndwĩruta wĩra Muthuri ũgũtwo Charles Njoroge arera thirikari atĩrĩrĩ mwambe mũreke kĩronda gĩkĩ mũratigire gũkũ Mount Kenya kĩambe kĩhone mũtikambe ũkagũitĩrĩria cumbĩ na gũthigitha ino rĩu ta imagine Akenya Mount Kenya nĩ arakaru etiguo tiga ikomba gũka kũmuonia kaũndũ gĩa gũtũma mahane tarĩ kĩronda mũrongerera cumbĩ tukiuma hau tondũ ogwo nĩ arakaru they need to go slow and let the emotions dry up as opposed to fueling them na ni heka kaũndũ ingĩenda mũni quote na mũgekĩre TikTok mũndũ ndatuaga matua mũrakaru ndũkanatue matua ma bata wĩ mũrakaru eterera marakara mambe marikĩre marakara marikĩra rĩ rĩu no ũtue itua no ndũkanatue itua rĩkũhutia ũtũũro waku wa itũũra rĩaku wa bũrũri waku gwĩ bamĩrĩ yaku wĩ mũrakaru reke marakara magũagũwe ucoke utue itua ndũkanatue itua wĩ mũrakaru tuamwe Njoroge tondũ Akenya rĩ no nĩ Akenya nĩ arakaru andũ a Mount Kenya nĩ warakaru haya tuthipe Nyanza nĩ kũrakaru ndinona ta mena gathĩna acio ndinona ta acio ndionire ta mesa Mombasa marĩ ũramona ndirarĩ na Aroko ndinona marakara yani kathĩna wĩ Mount Kenya peke yake ndũgatue itua wĩ mũrakaru tutware sports wa Gĩthĩnji tuthi sports atiriri kama cirio yurio na niĩ ndirĩ mwana ndĩ no ndoiga atĩrĩ ndũkanatue itua wĩ mũrakaru na ndũkanoge gũtingĩhotekeka no kũhotekeke ũndũ ũcio ũrauga ndũngĩhotekeka no ũhotekeke atiriri ũngĩkarakara ta thiĩ rungu rwa kamũtĩ akude tũmaĩ ũnyue tũmaĩ kana wĩine rwĩmbo na ndũkaine rwĩmbo rũkwarahũra ngomi ina karwĩmbo kahoreru na wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno no atiriri kama you see tareke twĩkire magũrũ-inĩ ma mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera na ũrĩa ũratũthikĩrĩria eke atĩa rĩu ahorere yango nĩ mũrakaru eke atĩa aine rwĩmbo ĩtigo tũrerirwo ndũine karwĩmbo wahiũkĩrwo na ũhorere ureke marakara nĩ marikaga by the way marakara nĩ ta maĩ maunjuge no ngiunjuga maĩ unjuganie maĩ ũguo ucoke umatige mũtũ nĩ marikaga ĩtiguo na gĩko gĩathiĩ thĩ matheru maoka igũrũ marakara mahana ũndũ ta ũcio nĩ marikaga mathabu mau ũratwĩra twĩkeri tondũ he mathabu ndaigua watwĩra andũ a Mount Kenya twĩkeri nĩ marĩkũ ma kĩũteti matarĩ na emotions na hatarĩ kwĩhũra gĩthũri na muone kũraihu na mumenye mutikagia kura nĩ ũndũ wanyu mutikagia kura nginya nĩ ũndũ wa ciana ndenda gũkũ governor wa Homa Bay era Ruto atĩrĩrĩ you have our backing and let no one scare you ona mũcere nĩ ũrekagwo hwe maĩ mũrike marikire we Kenya nĩ maratwĩrorera nĩ tikio tũramarĩria they want to see where we are going nikio ndacokera rĩngĩ na rĩngĩ mũtiganatue matua na marakara reke mahue na muone kũraihu na mumenye mũtikagia kura nĩ ũndũ wanyu tu mwĩkagia kura nginya nĩ ũndũ wa ciana na ici tũraciara nĩ ũndũ wa nginya rũciũ rwao kiugo kĩrĩa ndacoka ndaigua wagweta kĩa bata mũno na kĩnene rĩ tũtingĩiganĩra Mount Kenya tũtingĩiganĩra nĩ kwanyihire nĩ gwakunderire nĩ kũnini thiĩ page ya mũico harĩa hacucu itũ banana no twakire nyũmba ya ngoroba 20
the back page tulikie niguo tuiganire ni cigie mathako ngucanio cia Champions League no irathie na mbere na muthenya wa ira timu ya Arsenal ni irathaka na timu ito Sporting Club Lisboa kana Sporting Club Lisboa ni yakuma kuria bũrũri-inĩ wa Portugal na Arsenal ira na iria ikororwo hacenĩrĩtwo mũno gatete ka Real Madrid na idano Liverpool versus Real Real Madrid koguo haha nita ikira goal korone goko Kenya kiuteti tungiuga no nawe Liverpool na Real Madrid ani andu igire makuhaniririe kiuteti ni Raila na Ruto hena ingĩ kwenda gũtũhecia mathako mũirĩtu ũgwĩtwo rĩrĩ mũirĩtu ũretwo Banda Barbara Banda athakagira timu ĩtagwo Orlando Pride ya kũrĩa South Africa na nĩ ũrahotire kũrĩa USA sorry na nĩ ũrahotire BBC Women's Footballer of the Year 2024 nĩ wa bũrũri wa rĩrĩ Zambia no Zambia mũirĩtu wa Zambia Barbara Banda ni akawega ni wega ni atekoretwo agiteithia timu yake ya kũrĩa eretwo Orlando Pride wa ikuria USA tape tuone ndumiriri cigana ona nigetha turikiririe nigetha we cokererie we mugukoro nau ni tugukorwo na governor wa county ya Nyeri Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga negoka nigetha turore maundu meho tabarira cirabangwo cikonie mbeũ njithi kuria county ya Nyeri na no tugukiaria cioteti governor ndagĩũka na akiage kurio kiuria gioteti na ukuria wa county ya Nyeri Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga governor wa Nyeri uria waugire kama mbaya he mundu anjuria kiuria na njandi kamugwete ritwa kana hihi andu a mwena wa Nyanza kana me mwena wa Raila Odinga ni kurakaria marakariria gikuo tondu gikuo ni maragire kumanyita mbaru 2022 no gukorwo ni uhuthu iko ni kwirihiria haya kindu kingi ndona mundu gitwo Gregory Mucirira njira atiriri defilement and rape cases should be thoroughly investigated tondu kwa arume maracafa kuria jera na ni kuigirirwo mundu akiohwo ni undu wa kunyita kia hinya ikoragwo undu ucio thuthuritio wega ati akoneke na mahitia agatorwo thiini tikuoha mundu tikuoha mahitia na handu hatari na uira reke thome message ya wakiri Macharia wa Kimani kuria Limuru etheka muno wakiri Macharia wa Kimani were Limuru good morning na ndothe Limuru gaitheka ina aria muranywa cai thaa ici kwena heho ongererwo gikombe kingi gia cai ni ukuriha as a bold attempt devoid of emotions wehereti emotions cihere emotions netake ni kurakara muno kana gukena muno Mount Kenya must seek strategic partners. You must strategic partners mutigota mureika you must it's a must niguo murero ni wakiri Macharia wa Kimani maitia makwa no gutenderia including those from Nyanza mwethe nginya Alfred Matiang'i mwethe a George Natembea mwethe a Eugene Wamalwa alikuwa nimekumuigua mwethe muibiririe no ti muri aiki wa githĩnji Njoroge ti muri aika haria senior club but kama uni I'm still ngiraga atiriri ni njira andu atiriri nona ateti aya ni mari mugambo ateti ara maraturera ateti ni makona mugambo ona no maukinye thirikari ni mugambo wayo mugambo wa Mukenya wajikurira atirorera ri nona Mukenya ararigwa atiriri ndirikagwo ndu na ndiri na riri what can I do nete ningena ni hinya wakwa ndita Mukenya ndita Wanjiku yani no uke unginyange ore wothe ukwenda no njike ore wothe ukwenda na ndingeke undu inegana riure haha Mount Kenya hau ugu ona inegana riu urauga but ndrakena dragithikiriria ngaigua andu tondu ni thia kuri andu na ngamathikira tukaria ri ni arakaru yani ari utindaga nao ni ndida na andu ingi kama acha ne hau senior mutindaga acio ni wara haha Kiambu ndirakire na Aroko na guku Mombatha aikuwa kumatire na uhoro
a Kenya kou ndakire nginya Eldoret nona ha mutindaga haho Ihura Stadium hau niho muraigua guo muraigua na uko kungitiguo ai tiguo haya nitondona governor wa Nyeri ni arikia kuingira huko thini wa studio governor Mutahi mwalimu wa Kahiga ni arikia huko thini wa studio ke gutige no ningicokeria tugukorwo na mundu witagwo Jane Kiruthi tuko tukirora horo wa njuragano cia wendo na nikwenda gukuria kiurio tene unyandikire namba itu SMS niki wona agicungagiriria njuragano cia wendo mucire na Mutahi mwalimu mwalimu tugucira muno na ne governor ne munene wakwa kugo ne gogo wagwa maguta make maiguru gatha tugicire na ithio tutikuga kama mbaya ne tugukiorania maundu maingi na mwashima na andu anyire ne mekundeithia na ciuria 2248 na yakawaru andu akiri mandeithia na ciuria iria ngoria mutongoria witu mwashima Mutahi wa Kahiga governor wa guthurwo kuria county ya Nyeri no nginjira aria unjiraga ucio ni murata waku that's my friend ni murata waku Mutahi Kahiga is my friend wa ira rata kuothe okay matu waku Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV ne twarikia kwa muramura magatheti twena Njoroge wa Githiji tauria ciandikitwo gatheti nge mwiroreri ni muthenya wa rucio wona Ngai atukinyeria na riu jitekiria twingire thini wa ndereti ni tugukwirite kumorira twambiririe ona hwai ngiumira no ndiratigire ndanirira ati rucini rwega tukorwo na muheshimiwa Dr. Mwalimu Mutahi wa Kahiga governor wa county ya Nyeri ndamwita Dr. tondu ni ararikirie kuhumbwo thumbi ya githomo ya PhD turi na kethini wa studio nigetha twarie maundu na ni maingi no Ngai ni akoya wa kang'ethe ugi wa kumenya tukwanjia nako na ndereti no tukumitwarithia atia Dr. Mwalimu Governor Mutahi Kahiga governor wa county ya Nyeri good morning na karibu sana Inoro TV muno agang'ethe neguo thank you muno ni undu wa ukinyamukira na kunyita ugeni ni the villager riu nginyete town ngayuka motheri-ini maya no ngugikena thank you muno na no ngendae guthikiriria kuma buria akue o Nyeri no guthikagiriria maundu maria ukwaragia na ni ndira agree nawe muno undu ria ndanjita ni watwira undu na ni wega ugacokerwo na mundu uri matwai aigue undu yo timbwera ari aigwa watwira atiriri ithuĩ turi ruriri akokuri undu ndaigwa rugano-ini ruu rwaku ruothe twicokere undu umwe wa keri tutigatongorio ni marakara kana ni gikeno twike kindu gitagwo balance ya emotions citu tondu kwaria ma kirima haria turi umuthi kokuri undu ngikwo kingika na mang'uri na marakara na ndwire mang'uri mau na marakara ri ndakujita muno in my heart ndaigua atiriri muthuri ucio ni aramenya value ya gite kiu ari nakio ya kuhota kwariria muingi witu ni tondu ona kana atia no nginya turireka marikire nigetha riu marikira ri we bange thank you governor ndo ni uguthikagiriria na karibu sana ndari ugo ni tondu wa maria tukionete turona Embu turona kuria Murang'a ugakeigua kaigua ndeto na ni ndeta mundu uri magira thayu ri na mundu wendete bururi na ruriri ri no ngaigua hihi ngoro yakwa ya igicaya no ndiramenya ngoro ni ciinamire ni tondu wa maundu maria mathire na mbere na tawe wari muharine wa mbere wa kurugama na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua so far urona atia guthiete atia riu wa mbere uria gwathire ni gwathire na ni twageire gwitikira ati riu hau niho turi na undu wa mbere uria twageire kwiyuria ni ati tukuma atia irima riri twaikirio twarikia kuma irima riri tucoke twicokere ta ruriri turia atiriri mundu angigwa ri ekaga maundu matatu wa mbere uikare ndoro-ini yo wagwa
Rĩu yo hoya gyo Ngai andu mugukoneka mundu ngikuguna akurute ndoro-inĩ yo okirite o hau hau that is one option. Option ya kerĩ rĩ nĩ urugame wihure utigane na rugendo ruru guthiaga no option ĩrĩa ni ũngĩnjũria ĩrĩa most viable nĩ ukire wihure ndoro wihure maitho uge mwana nĩ akuaga na tugacoka ki angĩkorwo nĩ twatinde mũndũ wa Gachagua na nĩwe tũreka people's deputy president twamukinya irima tũreka rĩ nake ũrĩa ũyũ thĩna wothe ũrĩ hau rĩ tondũ twakiweheria nĩtwĩthekĩrwo bara tũthondekerwo maũndũ nĩtũtwarithio na mbere tũgĩthiĩ no ta ithuĩ ta rũrĩrĩ tũtigaikare ndoro-inĩ tũkĩre twĩhure and we move on. Tugutongorio no. Rĩu rĩ arĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo nature abhors a vacuum. Atĩ nature ndĩrĩetĩkĩra gũikare gũtarĩ na ũtongoria. Right now Rigathĩ wa Gachagua nowe mũtongoria witũ. Arĩ mũrũnde kana arĩ mũhagũre kana arĩ kĩ tondũ ũngĩrora around us rĩu tũrĩ na agenda ĩyo ya kũgeria kũmũriũkia kĩũteti na arĩ igoti-inĩ ũngĩaria maicio nĩ ndeto ona tũtangĩgĩtinda tũkĩhũra kinyi tondũ akĩrĩ igoti-inĩ agĩetereire maũndũ mau na maũndũ mau mangĩgĩthira rĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩte no ũndũ ũmwe there are a few facts. Wa mbere kĩrĩma no nginya kĩgĩe kĩama kana ciama kana muungano wakĩo tondũ nĩ maronire gũthiĩ ũhiki na ngari ya kũhoya nĩ ũgwati ngari yakĩoyo nĩ mwene mũngĩtigwo hau mũkiuga atĩ mũgũthiĩ keki kũrĩ ũmwĩroreire ĩyo nĩ namba ĩmwe na koguo rĩ ona rĩu gatagatĩ ka rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndingiuga gũkorwo gũgĩthondekwo tondũ ndaikara ground na nĩ wega ngwĩre tondũ kũrĩ hĩndĩ mũthenya ũrĩa ndarĩ na celebration na mahoya rĩ nĩ ndarũgamire ndacereirwo nĩ magavana ta matandatũ kũrĩa Nyĩrĩ na twakĩrĩ kanitha twaiyũire kanitha na nĩ ndageririe kũria andũ aitũ atĩrĩrĩ andũ aitũ thirikari ĩno rĩ nĩ ĩrĩa tũrabangire tũrĩ hamwe rĩu nĩ twakĩrũndĩrwo mwana witũ mĩaka ĩno ĩtatũ tũkwĩrorera andũ gũtarĩ ũndũ tũngĩka niĩ rĩ ndingĩũrio rĩ ndingĩra mũnene wa bũrũri atĩrĩrĩ aririkane nĩ twamũheire kura na gĩtĩ gĩkĩ akorwo kũrĩ gĩtĩ gĩkuoneka agĩcokie Nyĩrĩ Kamau Akang'ethe ngiuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ taũni tondũ kũrĩ hĩndĩ tũragucanagia na andũ a matatũ na kĩ rĩu ngĩgĩthiũrũka niĩ nĩ ndĩ tendency ya gũthiĩ kũrĩ wora raia ndathiĩ kũrĩ raia manjĩrire reke tũkwĩre mwarimũ nĩ tũraiguire ũrĩa ũraugire kanitha-inĩ na twenda gũgũkania ithuĩ tũtikwenda gĩtĩ Nyĩrĩ ndukatu no wĩre ite icio nĩ maheane na kũu marenda na kũu mũnene nĩ aheane no ndakaheane Nyĩrĩ ngĩmoria andũ aitũ ona ndĩna video icio ngĩgeria kũmoria atĩrĩrĩ biũ mĩaka itũ na kura nĩ twĩtĩkĩrĩte tũtikwenda mũtikwenda tũgerie ngĩkĩmera rĩu rĩ okay niĩ nani tondũ ndungata yanyu ndingĩmũkararia o enyewe nĩ maroigana nĩ maranjĩra makanjĩra rĩu rĩ ithuĩ haha tũtirĩ na mwĩhoko reke tũikare ngĩmoria rĩu rĩ ndiũĩ ndĩragĩciria ona no tũkĩgĩa na waziri gũka gũtũteithia kaũndũ makĩnjĩra reke tũikare ngũtware rĩu hau ũkugaga icio nĩ ciugo cia andũ arakaru nĩ matua ma andũ mena mang'ũ rĩ na matua mau rĩ no marehe hathara kana faida ũguo nĩguo ngwenda nĩgetha rĩu tume maũndũ-inĩ matũke rĩu ma mũciĩ rĩ warora ndagĩtarĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga nĩ ũkoretwo bũrũri ũyũ matukũ kũngĩra nĩ wĩ maingĩ nĩ waine na andũ aingĩ warora rĩ na mathabu na maitho ma kĩũteti rĩ kĩrĩma rĩ na rĩu kũratuĩka irĩma nĩ igĩrĩ kuna east na west rĩ mwena ũyũ niĩ nawe tumĩte rĩ no twĩhote tũrĩ aika tũtingĩhota na no wega ngwete njugi ũũ nĩ kĩroto kĩega kĩa mũndũ ũreciria no agayanie kĩrĩma no ũgayanie atongoria no raia no raia ndũngĩmĩgayania raia
Gwenda nguhe example. Raiya hamwe. Umuthi uyu. Twire. Akorwo nduwe history. Mumeru na Mutharaka matitwaranaga. Aya. No thio twerie ni ndera we thio twerie makwa ni matwaranaga uke unjire Helena ni matwaranire historically ni kuri challenges ciao aciere no way of course Meru tukirementi tulitigania tulike chogori acio no ndakuhe an example ndakwira nigetha Mumeru etekere hau ni kaundu kariho gakwenda kurorwo guku kungi tutikireo hamwe to turagucania to turathi no raia atongoria no turemanwo nie nawe no ri ungi ithu turi ite-ini tondu rimwe ithu atongoria ni turatongorio ni nda it is a fact ithu tirakeoneire maundu maya kuri andu mararikirie nyumba ai we na horo wa Gachagua ndeto ici Kwa mundu uraigereire furati. Kuri mundu anjeria ati yake yari foundation. No ndeto eno egethira ri ni aragitite. Oi ngai. Gutire undu. Aragitira na maithori more. Reke tuikare o uguo tondu tukire o kuri. Ni kuronekire maundu ta mau. Na no kio gukigua. Kirima no ni ndatigetwo ngikiaria. Kuri andu agutiterwo, kuri andu agweka ati kuri ake. No twihote munene ithuĩ tũtingĩhota no nginya tũrĩhota kwaranĩria na andũ arĩa angĩ. Yes. Na niĩ tarĩu nĩ harĩ message ĩratũmanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo waziri ũretwo Mutua arauga ikamba rĩtikarũmĩrĩre Gachagua tondu ndarĩ kũndũ angĩ matwara. I don't know whether you saw it on Facebook. I mean, it was on irare YouTube. Hado doni dodo tochi. Kiroko kyo muthi ni ndahota kumwariria ndamwira riu we wa mbere uri mwandikwo wa thirikari. Uri waziri. Na ira munene waku araugire andu tawe ni wa kuingata aria mararia geikamba mararia ikamba geikamba makariria jaruo ke jaruo uguo niguo munene araugire. We had him in Kodele. Araugire kuingata andu aria marahujia kihujio kia mugayukanio kihujio kia ukapira na muthutukanio. Ndekonda andu tachi maniguo kama uaga ngethe riu ndakimuria atiriri waziri wa mbere ni uwi wathurirwo waheirwo wira ucio weke atia. Can you go back to your terms of reference? Wone ni iriku. Number 2, utige gwitua ate we ni uraririria ikamba tondu nduri na authority yo ndukire muthure niyo. Namba ya 3 na wathie Facebook page yakwa ni ukuona ya 3 na no wega ndimwire ya 3 ndamwira o watwira wena a brilliant lawyer wetagwo Mwengi Mutusi. Mwengi Mutuse niwe warehire correct ndamwira atiriri ni ndirathaitha Mwengi Mutusi that brilliant lawyer of yours watu walire cira wa Gachagua bunge atware waku as a tribal bigot tondu undu mwaingateire Gachagua ri ni kwaririria kirima we riu nayo raririria ika koguo akinyonja uguo tutingihota angiko ni megubatara unyitaniri na kanduriri ringi cia bururi uyu na no wega ngwire akorwo ndu wiru muthenya wa muthe kwina cultural event ere guku Nairobi nene muno no meiguite ndeto icio ni ndiraheagwo hwaĩ no ta tuherengi rucine wega tondu ni kwina cultural event ya andu marachemania kuria gucia ni All Saints Cathedral na ni andu metagwo Gema, Gikuyu, Embu na Meru. Na Gikuyu, Embu na Meru ri iratuika yatuirwo association no tiguo yetagwo yageire ukorwo ri akamba. Aya riu yoke Gikuyu, Embu, Meru, akamba riwe ndahe uhoro moka atia na moka naki culturally riu ino ni cultural maundu ma kiunduire tondu Gema gairi yake no riu yo ri ndiwe ndera kagethe kama gwa kagethe kwina delegate ta 2,000 iraigua county ciothe ri county cia Kirima ni andu 100 county icio ingi ni 150 tondu ti nyingi macemanie morani atiriri
we no ari na tondu ngithikiria ruga icio ciothe ni ihanaine Gĩikamba Kĩmĩrũ Kĩembu Kĩrĩnyaga Kĩnyĩrĩ Kĩmũrang'a Gĩkĩambu gutiri ungiaria marigano maberia kuria atire ni hatwatereire muri ha tucoke take the cultural way riu tugithiete tuthiete koguo ni unduire ti maundu make acha gutiri uteti haya riu wa muico ri ni ndiraigua kwina migithi rekwa ya thayu na tariu mugithi wa thayu wa ica ikuo rari kuria Murang'a kuria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agithire igongona ria muingi kiharo-ini kia muingi na akerwo ati ndetitwo ngaigua ndina nganja kunjira ati ndetitwo na riari igongona riari kiharo-ini kia muingi na Gachagua ni wa muingi migithi ino ya thayu kai gutari na thayu kwanyu gavana Kahiga nĩ njĩra ĩrethwo reke twarie ma na njĩra icio irethwo itigũtũteithia bara itirĩ kĩrĩma kũrĩa kũrendwo thayũ nĩ Tiati Baringo kũrĩa andũ mararokanĩra kĩroko ta ndubia makarumania makĩrathanaga magekaga rĩu gaka nĩ gachĩra tũrona karageria gwethwo na nĩ matwĩre andũ ndũĩ no wega rĩu tondũ nĩtũraigua fununu andũ magũthiĩ nyĩmbo icio ikainwo milioni 7 ikarekio ndũĩ ndeto ta icio ndũĩ no ũracigua gũkũ ũkwenda kũgweta tuge atĩrĩrĩ kahinda gaka nĩ ũngĩnjũria mata mũteti mũũgĩ nĩ ona mũtumia mũngĩhĩtania itherũkĩreka akome gũkĩe okire kuoneka marakara mario haria waikia dipstick wona no murakaru ugathie wira hwaini ugoka hwaini ukona wona akinya thiko ithatu ri ai ugoka na kiheo ri ithuere hau haria tukinyete ndathikiriria na ni ureyoneire wa mbere deputy president wa andu na ni wega kumuta the people's deputy president tondu cio athurirwo ni andu mena President William Ruto uyu ungiona tungitumira language ire kuri ni appointee wa the president na the parliament it is a process track on ile na we have no issue with the current deputy president tondu cio ni a victim he never designed he found himself by default wabeto riwe oda ni mwana witu na tutingimuhura githure kindiki tutingumuhura ari hau we ni arute wira miaka yo 3 ni ateithiriria haria angihota no nyende kuria ruriri ucio ni mwana witu na ni ndire ndetikira ona riria ndindi nyorwera gwahurwo ndaugite mutikahure njao citu tondu ruru rutari njao ni gwika atia ni kuhuka ruhukaga ona uyu ndakahurwo na ndari na mahitia uri uramuhitithia ni mumwe uyu riu ndai na mahetia we no kwa ungikia point uri ungigate enda gwarege na gitikiria ari nakio no kia kwa point so we allow him to go haya niguo egoria governor Ndagĩtarĩ Mwalimu Mutahi wa Kahiga we ri ukiyona ri ungiurio ri we mundu wa muthemba uriku tondu rimwe ni njuga ukikate ukihota na maundu nduri guoya wiraga president undu ni waugire kama mbaya yani taru ni uragwa ati ura muhetithia ni uyu kai we mundu wa muthemba uriku gavana atiriri na no wega gukwira principle mwe yakwa ni ati ni no nginya ngwirema na ndingikuhenia na ndikuhakaga thweri ciugaga na kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa gukuhenia undu uria wothe uigua ngiuga ngoragwo huriire president thimu akarega kuoya ngamutumira message akarega kuigua ngakimwira na ndamwirire ngimwira munene ni ndakwira undu tondi ndikwira ngwiraga undu uria uri ngoro nama ground tiga kuhenio ni andu uria ground iri tari ngukwirite ni kuri turu ndikwira bare ria ndiraruite kugiria tukinye ha turakinyete ri o ngiugaga mbaya ni mbaya na tondu wikaga maundu mothe kuko ni urarua na ni ugwetha kindu gitagwo diplomacy thi hana uguo hana na ngiugaga uguo uma uria wiho ni atiriri Kindiki did not appoint himself, he was appointed neguo tutingemo blame riu ni airute wira ucio araheirwo ni ateithiririe president tuthie na mbere haya thengio muno studio mwirore ritwe na governor Ndagĩtarĩ Mwalimu Mutahi wa Kahiga kuma kuria county ya Nyeri na turakirora maundu tore maikaire make uteti goko bururi-ini kirima-ini ona kuria mwena
wa Nyeri. Governor no kugereti kutia cia stage hani no nyende hanini tu mwarekaniria ati na andu aku stage igoti-ini igoti-ini jo tuticiaria muno no umuri uri ho ni atiriri riu no resistance ya change ona one moe ni ndirageria kumateithia maume tondu Nyeri ni nginya ni ona wanoka ukinyanite o riu ndina kuria ngikihingura kwina matuka 600 ni hean duka already ni heane nginyao ene matatu sako ni ciikite balloting na ikaheo gwacio no riu turorete Christmas na handu ni mathiaga muno ni matirenda kwigia ni maragithi igoti-ini na ni mathi igoti-ini ndirakiuga ati ni ndi mundu wa gutea sheria ni ndi kwenda bara oguo reke igoti uria rigatua ri noguo tugagithie neguo ungirora mawira maya maingi mararutwo ni andu ethi ungirora andu aria maruimirite hindi no kurari na maandamano ni andu ethi population nene ya bururi uyu governor ni andu ethi ndeciri ona Nyeri kwanyu andu ingi ni andu ethi na ngeri horo wa andu ethi ndeugo horo wa kuma miaka 35 gucoka na thi nginya 18 muri ta thirikari ri muri ta atongoria itu ri ni mureciria horo wa anake na iretu aya muno na ni maguhe statistics ya Nyeri twina anake kana mbeu njithi reke tuge mbeu njithi 203 na 400 hari andu 759 na igana ria 68 ungigika mathabu mau ni ukuona that is about 27%. Niki 27 hari igana ni kuga hari andu 10 andu atatu na andu acio mari hamwe almost equal tondu ungirora anake ta 100 ria 80 na 47 girigana na 847 airetu nao ne girigana ria 2 uguo ne igaingi gutukira na kindu ta 2,000 anake acio na airetu acio kana mbeu njithi nio urondire Gen Zs ria maraumirire marathiururuka na maundu mamwe maria maranegenaga mamuri ni kwaga kwandikwo wira kana mawira kwaga ukona yo nio twitaga unemployment na ringi ukona underemployment wakirora andu aya mena challenges mena issues cia hari nyamu itagwo skills mismatch uthomeire kina no riu urahura iratu kuri mundu na degree ari matatu-ini riu youth ndirahota ku understand nyamu icio ni iriku in their own minds ni nduramagia ingithomera atia kina ingithomera oguo no wira ucio tigo ndiraruta correct magacoka magatuika eroreri niwe ni tori uhiki-ini keki irahituka ikario igacokio haria we uri mwirore uraria na maitho riu ngiuria youth yo mundu igua uru we wamberereke ngwire Gen Z bare no yothe urondire yoima ni undu ni marahutirio kindu kimwe na tinyo nyingi mugate tondu that is the only thing magi afford na mugate ucio niguo mathia agekira avocado akari agakoma andu aya Nyari uraiguire thirikari ino itu yuga ne kuhutia kindu gitagwo wifi na internet hau niho matindaga TikTok tikidwe creative economy magithondeka creative economy tondu riu ukiri na degree ciaku ithatu haha no itiraguteithia na nikio tukoretwo mwaita maingi ngiuga ona wathi university no nginya uthie wethe kindu gitagwo skills utuike plumber no we na degree ya political science tondu political scientist ni wararire no plumber ndangirarira urajita no miberathi nwereka atia miberathi no ere fatara andu aya itu macoka makagia mundu gwitoka mau akang'ethe mena challenge ya kindu gitagwo drug and drug substance abuse urevi dawa cia kurevia na andu na iroka niki challenge yo yari ya gutuika riu nduri na wira na nduri na kiri na wakura ukiragwo thoma ukaona wira ri ni warigia degree ya mbere na ya keri na nduri wira ri ithe ndukia ya kuigua hari handu harendio kibao gathi ukanywa nigetha ukome twina challenge yo na nikio Nyeri currently turaria no ithue county area ina rehabilitation center ndirakire ya itanda igana rimwe na iraikara iyo irio eko iri haria ihururu
a full-fledged one. Ate mundu angikorwo ari na mathina ma drug abuse na ke arathie kou maximum period of 2 months ukiuma ri mundu mwega. Riu ikinya ria ndirageria gwetha ni ukiuma ri gugwika atia tondu wahota gucokoha okuo ningi uri okou ni ndirenda kurumirira nyamu itagwo TVET citu nigetha uri kou amwa ngumakia muno andu aria mari kou amwe ri gavana arutani ni machivu ni madio ni madagitari kugo mena courses no kuri handu hahetanire ni ukiri afiu aria matari ukirora na tuone. Lastly beo jethe matire na kindu gitagwo startup capital. Okay, ni urenda ndugu ni ugithombire ni ugikire maria mangi muthena ni uragaderwo nginya nari ungigigurira boda ri nduri onake nduri kindu koguo riu no uikarire tondu startup taito umenye ciandikitwo Kamau Akang'ethe ni apapa yes yake riu cimeroragira atia ciakwa nacio ciroragira atia uguo riu twarora challenge icio ri nikio wetano tugakorwo na watho policy ya youth na tondu maundu magwiko matari na mubango na youth policy no approved ni county assembly ni watho watho ucio uko implementwo by everybody in the county, thirikari na private sector ukarugurio Friday no eroka mweri 29 ikoko na rigakorwo kugaga o haria Nyeri primary hau Nyeri primary twambe tugie na muthenya ucio wothe tu dedicate hari wira ucio nigetha kuri na maundu kuri areas iria turakirora iria tukurumirira nigetha iria twikirite watho-ine na ni maundu maingi megie mental health twambiririe hau tondu niwe kwina challenge yo mundu gutuka Kamau Akang'ethe andu aingi ni arwaru no tutiramenya andu marwarire meciria na matiramenya no riu ndagitari mwarimu governor Mutahi wa Kahiga county yanyu ya Nyeri ni urimi besa nyingi cia Nyeri ciumaga kurima na hingi cikakiuma maundu ma tourism kirima gikireo hau mureka atia nigetha mwanake uyu etikire kurima nigetha mwanake uyu one urimi ni uri umithio urimi ni uri faida thirikari yakureka ni wira murito na toria ria daria na icirio oguo ri wa mbere ndethire waziri mwanake wetagwo Wache who is hardly 35 I think he is around now 32 wa mbere mambe muone bicha ya mwanake ucio ni mwanake othomete muno ukoragwo ndamurutire Ethiopia ni kwarutaga arutagira NGO wira riu ni wena agiuka kiamba kiuga tuchenjie kindu gitagwo agriculture tondu agri na culture ni citu ni Kamau Akang'ethe itagwo agri business no ngone abajeji ametu agri business kugu guti kilimo biashara riu gutire ndu akoretwo na programs cietagwo ANAF CDP kundu arathire ta riu kuria Kieni ndiuka ni uwe kuria gwitu Kieni kuria Kiria kuria Rugongo arathi arathondeka demu emwe aracoka arekira kindu gitagwo bobo cia mai arekira reticulation ya kilomita 5 cia miberethi gutwara micie ati kilomita 5 kuma demu yo ri kou riu no sprinkler irahura barabara ira turacoka twakite barabara citu cia maramu tiganenge thukangitio ni mbura riu anake mari migunda iyo. That is number 1. Ya keri program oyo ya gumaikaria thi maga suggest niki marenda magurirwo tumagurire machine cia guthondeka irio tuli na right now no gwete just a few tuli na haria Bagureti twine emwe Gatuamba twine emwe haria tha twine emwe just yo riu ne a full fledged tukagura githei tukagura ki riu nio methondekagira irio cia nguku cia mburi cia ng'ombe iria marenda nigetha ikorwo ikimit standard ni kuri na program tukoretwo tugeka cia kuheana njui njui icio ikaheo yuthi na ikaheo atimia ni twarehire issue ya fishing
Nyerere ukarende twina akue water ponds cia thamaki ta 300 distributed all around turutaga wira ucio na ABDB na nwe thamaki twa gutigira riu iyo ndireithagio no gwikia ki na by the way governor ene andika ni uthaya kana ni mukuru-ini gwakagwo factory ya maundu ma thamaki iyo eri kuwa ya kilo wa magana ni President Uhuru under the economic stimulus program ne huthikaga riu ri twana ndwe thirikari ne remagwo ni kuhura biashara tukimioya tukithondeka cooperative society ya arimi aria othe mararima thamaki tugamapu together magithondeka committee tukimihe startup capital ya 2.5 million nigetha mathie factory yo murimi arehe thamaki makagura makamuriha magaci theja na gucinde gweka uria magetha so andu acio ni maturetire down muno tondu ria muico mathiereirio gajira karia uwe gakuria indo ikirio riu factory yo tuturite tumikirite gatheti ni maita meri turenda gukomborithia mundu oke we tumwire turekanire uri turihaga kina where we the market dukarigano factory yo tugurite nginya a refrigerated vehicle ya kugiraga thamaki kuria gwatheire riu tutihotete guteithika on that line so na njira nguhi youth ni tugeretie kumirehe theinie nigethe hote gorwo igithie na mbere na urimi ucio na maybe no wega kugweta hati o mwaka thiini wa county ya Nyeri ni njoyaga anake na iretu 200 ukamatwara ko etagwo internship program ya governor goya certificate goya diploma goya degree tariu ne turarekirie loti ya kana twina andu ta 800 riu aria twakuera mwana ri we at certificate or whatever level ukaga tugakwandika tugakuheoka nyamuka nini tariu certificate umwe ya 10,000 mweri diploma tukamuhe 12 na kio cio ungi tukamuhe 13 cia kwi manage tu no guikara na ithio mwaka nga uri na supervisors wonagio wira ndirenda gukwira hari andu tariu twari na twaire 200 mararekirie 146 gatagati kaure gwatangathwo wira ku county ri aka apply kuoneka njari magathie riu yo ni internship okugeria kuma no ngwire o undu wa magegania ni ati igani mbeca igikundera turi gutangatha tuonaga applications 2,000 as far as kuma turukana maga ukeyuria ati agiko tuoya 200 ino 1800 mathie kore tutobe tuikiria governor aya 1,800 mathie kone meciria mega maumite county ya Nyeri maguteithiriria andu ethe muroreri ndwathi haraihu ne tugucokereria thini wa studio twina governor Dr. Mwalimu Mutahi wa Kahiga kuma county ya Nyeri na titaguko kumagwa na tutirauga kama mbaya